Wewe ni wahe mbeca cia andu akuru. So itakere mukuru. I'm very young. You're very young. Just under the teeth. No matter itare. Even that woman is older than me. Is older than me. You are not old. I'm not old. No tondu no inyuĩ wendete Ruto, rũngĩenda Ruto agwĩkĩre atĩa? Ruto no nyende anjĩkĩre tũmaũndũ tũnene na tũmaũndũ tondũ nĩngĩũĩ kũruta wĩra na moko makwa rĩ. I know how to kũrĩma. I like Ruto to buy a very good cow for me with more milk. Niwe nikikamua. So na kagombe gaku kahana atĩa? Kahana ta niĩ. So I must help myself. Na njoke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũthuri ndĩ wa ndigwa. I was married, my husband has dead. Manjakĩra kanyũmba kega ka mahiga nigetha rĩu karĩa no ndutwo igati no rĩũke rĩkanyũrwo ndutĩrwo hau na thiĩ. No rĩu tũmahiga magĩkomora nĩ ngũigua na njuge mbu. Kauba nĩno. Rĩu mũrũmona coci ũraikara nyũmba ĩhana toũ. Mũndũ ũraria na atongoria na nyũmba nĩno marehe muma. Kamũtangĩkĩringwo nĩ tha cia Ngai mũmere atongoria akĩrai mũtumia ũcio. Ndoro itoire kũ no nyanga ndĩthutha gũkũ nginya maĩ itakĩrĩ ndigamũtũngi na rũĩ. Gũkũ maĩ nĩ mokĩte. Nginya Ruto nake nĩ ndĩraigua ndamenereirie BBI no aramĩenda no although Wanjikũ ti athomithie. Tũtirĩ tũrathomithia. We are not taught about BBI. Na if at all they come and taught us, we are going to accept. Mũrori wakwa njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa rũgendo rwa gwetha cũcũ wa Gĩkandu. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Rũgendo rwitũ rwarahũkire kĩroko tene twathiĩ nginya itũũra rĩa Gĩkandu nĩgetha tũkorwo tũgĩtũngana na cũcũ. Na nĩ tũkinyĩte gwake mũciĩ na nĩ twamũkora agĩtua mahuti na nĩ twatũngana nake. Rĩu rĩ BBI mũranie nayo kĩ? BBI tũtakĩrĩ na ũru nayo. BBI rĩ BBI na gũtirĩ handũ tũramĩmenereria na gũtirĩ handũ tũramĩtĩkĩra. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, I must understand what is written there in. Na nĩ kĩo rĩu niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanjikũ rĩ nĩ twakĩhinyĩrĩirie niĩ Wanjikũ ndingĩgĩthiĩ mbunge na nĩ ngwenda ona Wanjikũ etagwo mbunge aragĩrĩrie ũhoro wa maũndũ ta macio. No wenda gũthiĩ mbunge? Yes, I can go and sit there down. Nĩ ũndũ wa andũ aya na gũkũ njainĩ metagwo Wanjikũ. I am one of those who are called Wanjikũ. And I must like to go to Bunge and sit for nĩ ũndũ wa Wanjikũ. I sit there ndĩmaragĩrĩrio na niĩ. No tũtũmagĩrwo atongoria. No wenda gũthurwo ta MCA ũtuĩke MCA kana? No mahũthia mauga matigũthura mwana ta itarĩ mũndũ ũtakĩrĩ kanyamũ angĩgĩthurwo ahota kuonekana kũ. No nyonekane. No mathure mangĩenda tondũ comments rĩ no cikiuge mũtumia ũcio nĩ mwega. Araria wega. Tũũrie atĩrĩrĩ twambĩrĩrie tũtwĩre atĩrĩrĩ. Nĩ ũramenya nĩ ũtuĩkĩte celeb rĩu? Celebrity. What is the meaning of the word celebrity? Mũndũ ũĩkaine Celebrity. I am celebrity. Thank you very much. Andũ marakũhũrĩra thimũ? Sometimes. Andũ aingĩ nginya ngĩme Moro na Rumoro, my sisters. Ngũtwara Ruto na Rumoro. Kũu kwĩna andũ akwa. Njoke ndĩmũtware Moro. Kũu kwĩna andũ akwa. Kũu guothe tũgũthiĩ nake. Anjethera gakari anjikagie hau thiage nako. Andĩre gakari thiage nako. Rĩu nĩgetha tũtikwaria mũno. Rĩu maũndũ marĩa waririe megiĩ BBI tondũ nĩ waririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ BBI rĩ. Waigire BBI mũrenda ĩke atĩa? BBI rĩ tũrenda ĩke atĩrĩrĩ bata no tũthomithio BBI tũmĩ understand tondũ hĩndĩ ĩrĩa Uhuru na Ruto mathiũrũrũkaga gũkũ rĩrĩa twathuraga Uhuru rĩ Uhuru atũrire 10 years of Uhuru, 10 years of Ruto. Na 10 years of Ruto rĩ nĩ hĩndĩ tũthiĩte mwaka wa gũkĩmathura no nĩ mamba matũrutĩre wĩra mwaka ũyũ ũgĩthire nĩgetha twambĩrĩrie campaign ciao. Time cia campaign ti nginyu. So nĩgetha twarĩkia hau rĩ we continue and tũkĩmathure magĩtuĩke rĩu nĩ atongoria. Ũngĩtũngana na Ruto ũngĩmwĩra atĩa? Ũngĩtũngana nake? Ingĩmwĩra nĩ ta mwana wa kahĩĩ
arumie piũ mĩaka 10 yake ĩrĩ ho mwetereire 10 good years of him waiting for him nigetha rĩrĩ we kuringana wetwo nĩ ũkoretwo gũkũ ground rĩ ũraigua andũ makiuga marenda ũ gũkũ no ndũkagwete mũndũ ũngĩ apart from Dede and Ruto marauga Dede na Ruto I am one of them na ngahota nani kũmaiguithia ngamera no Ruto na Dede and that is how it is wathiĩ nyaka horo thiĩ bũrũri-inĩ marauga Dede kĩharo marauga Dede Kenya ng'ima marauga Ruto nĩkĩ tondũ nĩ twarĩirwo we nĩ mũgathe witũ president Uhuru wa Kenyatta na agĩtwĩra Uhuru egũikara mĩaka 10 na tũcoke na akiuga maya ngai tũtikanageithie kamwana kau getagwo Ruto na nĩ marĩ nĩ tũgũgĩka gũithia gĩtokio tũkĩrũmĩrĩirie ũrĩa mĩgambo yake yakiugire and we must follow his words and understand how it is no anyita rĩu kwoguo rĩ tũtingĩkiuga atĩ ũrĩa president witũ ataugire atĩ tugie andũ ũngĩ kana tũgarũrĩre rĩu we ũngĩtũngana president Uhuru ũngĩmwĩra atĩ ũngĩtũngana nake ingĩmwĩra atĩrĩrĩ mĩario ĩrĩa aririe inyuĩ nĩ mũcenjetie niĩ ndigwĩte gũcenjeka no ngagũkire ndũĩ magĩũka magĩtũthomithie no magĩtwĩre ũrĩa mekwenda ĩni no ithuĩ tũtikĩrĩ ũndũ tũkĩrĩ makĩria ya ũguo rĩu rĩ kwa mũhiano rĩ nĩũrahũrĩrwo thimũ aya aria nake rehe thimũ ĩyo rehe ari nayo halo nĩratũgũra gatanga halo nĩ andũ a Kameme me haha nĩtũngĩreke nyambe nĩongee na hawa reke njarie nao mũhiano ta rĩu thaa ici ũguo tũraiga rĩ ũngĩthiĩ ũtũngane na president Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ gũtuĩke we nĩwe source nake nĩwe president ũngĩmwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa aigire ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ingĩikara thĩ nake rĩ no ndĩmwĩrire ũrĩa atwĩrire hĩndĩ ĩrĩa twamathuraga noguo tũrũmĩrĩire tondũ arĩa andũ atwĩrire na nĩaugaga maya ngai tũtikareke ahotwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ ndagwetagwo rĩtwa angĩgwete no gũthũke agĩtwĩra mũtikareke ahotwo nĩ kĩmũndũ gĩkĩ tondũ ndahotwo Gĩkũyũ gitũ nĩ twathira if at all they come here and teach us and they tell us about BBY nĩ BBY kana nĩ BBDO and they come and tell us nĩ tũkũhota gwĩka atĩ to understand what they are saying ona nginya Ruto nake nĩ ndĩraigua ndamenereirie BBY no aramĩenda no although Wanjikũ tiathomithie tũtirĩ tũrathomithia we are not taught about BBI na if at all they come and taught us we are going to accept but they must teach us what is BBI we ũkĩaria handũ-inĩ ha Wanjikũ rĩ ũngĩtua kwĩra andũ arĩa marathomithania ũhoro wa BBI atĩa acio mena kũu gũkũ maragĩthomithania na mabatiĩ gũtũrehere mabuku tũmathome tuone kĩrĩa gĩ thĩinĩ what is there inside nĩgetha twĩtĩkĩre gũthomithia ũrĩa maratũthomithia nĩ atĩa maratwĩra no rĩu maratũthomithia ũndũ tũto we don't know what is there in and what is it koguo we wathomithio nĩ ũgathura BBI ingĩthomithio njigue ĩrarũtha maũndũ mothe ma bũrũri rĩ na ndĩrĩ handũ ĩragũithia ũka na ũrĩ I can accept it no ũma nĩ atĩrĩrĩ kaingĩ tũ accept oro ũguo njuge BBI nĩ njega rĩu niĩ wongeria BBI what is the meaning of the word BBI Building Bridges Initiative that is well no ndina to understand gĩthũngũ kĩu nĩ kĩritũ mũno atĩrĩrĩ nĩ gũthondeka ndaraca iria ciagwĩte icokererio atĩrĩrĩ ndaraca icio rĩ tũtirakĩrega ithondekwo no ma nĩ atĩrĩrĩ the fact is ndaraca icio githĩ hatirĩ handũ mandĩkĩte mandĩko mega matũrehere tuone mandĩko mau mahana atĩa tondũ niĩ na niĩ ndĩrarũona ithuĩ tũtikahinyĩrĩria kũrĩa mabuku-inĩ no matũhinyĩrĩria nĩ kũu mabuku-inĩ tũkorwo twĩna thĩna ũmwe mũingĩ mũno ũtarĩria Wanjikũ ama understand kaithuĩ mũregaga gũtwĩta nĩkĩ kũu Wanjikũ ũmwe maroiga atĩrĩrĩ maroiga no korwo maraiga Wanjikũ ndangĩhota gwĩthomera why nĩkĩ we are also educated na no tũhote gũthomithania gũkũ icagi-inĩ mangĩtwĩtarĩ magĩtwĩre BBI thiaga BBI hano na niĩ thiĩ thomithia Wanjikũ acio angĩ
no rĩu ithuĩ tũraga nĩ mang'ũ marĩa me kũrĩa igũrũ. No wende ũheo wĩra ũcio wa gũthomithania BBI? I can do it. How can you do it? But for this time I can't do because I don't know what is written there in. So what is the first thing to do? To read the BBI. So when you read the BBI, you can be able to educate others. Ah, yes. To read the BBI and see what is written there in. No tondu no igene wendete Ruto, rũngenda Ruto agwĩkĩre atĩa? Ruto no nyende anjĩkĩre tũmaũndũ tũnene na tũmaũndũ tondũ nĩngĩũĩ kũruta wĩra na moko makwa rĩ. I know how to kũrĩma. I like Ruto to buy a very good cow for me with more milk. Niwe nikikamua. Aninunulia ile machini ya kuku. Niwe nikirida kuku kwangu nyumbani. So I must help myself. Na joka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ mũthuri ndĩ wa ndigwa. Na ndĩrehagia ndĩ ũkiria ngu. Githĩ mũtiangora ndĩ wiki. I am a single mother, but I was married. My father is, my husband has dead. So I am alone. Ndeithia atĩrĩrĩ, njiguaga kũrĩ atumia ndigwa nĩ mathiaga makaheo mbeca. Niĩ ndiũĩ mbeca cia ndigwa iheanagĩrwo kũ. We nĩ waheo mbeca cia andũ akũrũ? So itakĩrĩ mũkũrũ. I am very young. You are very young. Just only the teeth. No magego itarĩ. Even that woman is older than me. Is older than me. You are not old. I am not old. 60 years. 60 years. You are how many years? 60 years. So you are not old. It's only this is what is not there. Meno. Meno. Wataniweka meno. Meno nimekũnjĩkĩra. Ni. Na mangũrĩra kĩndũ kĩega kĩngĩndeithia. Manjakĩra kanyũmba kega ka mahiga. Nĩgetha rĩu karĩa no ndutwo igati no rĩũke rĩkanyũrwo ndutĩrwo hau na thiĩ. No rĩu tũmahiga magĩkomora nĩngũigua na njuge mbu. Kana tiguo. Haya rĩu mahuti maya ũratua rĩu ũrakorwo ũgĩtua rĩu. Ũratua mahuti ma nĩkĩ ũrathiĩ kũhe? Kagombe ke harĩa kanjĩraga cĩrĩ tondũ ti kagombe ka iria rĩingĩ. Kaivaga iria rita cigara? Ũmũthĩ ndwarire ĩmwe na nuthu ndĩri. So na kagombe gaku kahana atĩa? Kahana o ta niĩ. Kahana o ta niĩ. O ũguo ũranyona. Rĩu mugire mũke ndĩna gambuti magũrũ. No wega gũtigũkĩũrio. We kũringana nawe rĩ, ona bũrũri ũyũ witũ ũrorete nakũ? Bũrũri ũyũ witũ tũngĩaga gwĩciria rĩ, ũthiĩte ithirĩro. Tondũ ũngĩthikĩrĩria habari-inĩ rĩ, kũrĩa mativi-inĩ kũguothe ndĩraigua bũrũri ũyũ witũ wĩna thirĩ mũnene mũno. Na rĩu rĩ tũgatigwo na mathirĩ. Ũngĩra atĩ mũnene wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ? Rĩu no njĩririe mũnene wa bũrũri amenye ũrĩa ekũrĩha thirĩ ũcio ndakanatũtigĩre bũrũri wĩna mathirĩ. Tondũ atũtigĩra bũrũri wĩna mathirĩ rĩ, atigĩra ũcio ũngĩ ũgaikarĩra gĩtĩ ũrĩa tũtoĩ nũ. Ti Ruto? Niĩ hakwa nĩ Ruto, no ndũĩ to Ruto agakĩrũgama. Aya rĩu ndĩna ũnjĩre atĩrĩrĩ, wendeire Ruto kĩ? Ciĩko ciake tondũ rĩrĩ, Ruto ndĩmwendeire rĩrĩ. Tũcocoro tuothe mena Uhuru rĩ, ndarĩ kaũndũ we thĩinĩ wa thirikari atoĩ. Ndarĩ handũ ha thirikari atoĩ, ndarĩ handũ tũngĩhinyĩrĩria atoĩ. Koguo tũthiri tuothe twa thirikari harĩa thĩinĩ ena tuo. Koguo rĩ nĩkĩo nyendete Ruto tondũ angĩcoka harĩa gatĩ-inĩ rĩ, nĩakahota gũtũrũgamĩrĩra na agĩtũtwarithĩrie bũrũri na mbere na tũkĩmũhe mawaitha maitũ tondũ nĩndona rĩu Wanjikũ nĩtũrĩciragia wega makĩria. Nĩ ũndũ rĩu Ruto angĩikarĩra rĩ, na nowe twakĩonirio nĩ Uhuru witũ rĩ, tũgũkĩrora ũngĩ igũrũ na tũtirĩ ũngĩ Uhuru atũreheire. Atuonirie Ruto. Inyuĩ mũtirĩ mwacenjia kuma ũrĩa Uhuru oigire? Twagĩcenjagia rĩ, tũragĩcenjia tũtakĩũĩ gũcenjio kwa ũrĩa Uhuru oigire. Na ithuĩ Uhuru atũkorire kĩharo Ihura Stadium. Amũkora kĩharo-inĩ Ihura Stadium amwĩrire atĩa? Atwĩrire atĩrĩrĩ, tũbarĩrĩra mũno we tũmũingĩrie kĩwanja nĩgetha ndakahotwo na kũrĩa macinani. Nĩ wakĩmenya tũtiaragia mũno. Na agĩtwĩra egũikara mĩaka 10 yake. Na tũcoke tũgetĩkĩra tũthure Ruto. 10 good years of Ruto. Have you changed that? I have not changed. And I don't know whether I'm going to change. Rĩu gũkũ ũtinda ũgĩka atĩa rĩu? Ũmũthĩ rĩ, ngwendaga kũrĩma haha na harĩa na kahiũ ndĩrarĩma na banga tondũ ndingĩhota theci. Na no njũrie arĩa makĩrĩ na hinya makĩndeithĩrĩria makĩhe kanyamũ ingĩhota kũrĩmithia gũkũ.
nĩmaga ndĩ wiki na wĩra wakwa ndutaga ndĩ wiki na moko makwa nditeithagio nĩ mũndũ na ũguo na nĩ njĩtagwo rĩmwe kũndũ ngaramo nĩ gũthiĩ nĩ ũhoro ũyũ no nĩ ngĩgiginyanaga ngathiĩ rĩu koguo we wĩra waku nĩ kagombe na ũkendia karia wendagia rita cigana karĩ karia keng'ori karia rita ĩmwe iria mũragũrĩrwo mbeca cigana thatebaĩ nĩ njire tũragũrĩrwo nĩ njire nĩ thatebaĩ icio nĩguo mwendagia tene kana mwendagia atĩa tene tũrendagia thate nĩ gũtuongerera atĩ aratwongereire tũrendagia thate koguo thirikari ũngĩmĩra atĩa ĩrore mũrĩmi atĩa ĩrore mũrĩmi tondũ irio na kabarĩ gũkinyie narĩ thiringi bote no ũndũ rĩngĩkinyia bote rĩ hau nĩ hegega rita ĩmwe bote bote nake mũgũri ũrĩa wagũra rĩ agakĩendia gĩthite na kũu agakĩoya 10 rĩu we waiga ũtwaraga rita cigana kamwe na kanuthu ng'ombe yaku itakire mwana nuthu ndũkũmĩona harĩa kaĩ hana ũũ ĩhana ta niĩ nĩ rĩaga ĩkahũna no nĩ ng'ombe iria itarĩ iria rĩingĩ koguo nĩkĩo ndĩrehoya atongoria mahe magombe marĩa maumaga ndoo ya iria mangĩngũrĩra ingĩkena ingĩkena mũno bũrũri-inĩ na theke na waiga ĩhana andũ aingĩ marĩana mahũraga gũtirĩ ũndũ bekaga no nĩ ĩrarĩa ĩkahũna ndũkũmĩona kaĩ ndĩrakĩyugithia no tarĩu nĩ ĩrenda ndawa cia ndiũĩ kana nĩ cia vitamini na ndirĩ mbeca cia kũgũrĩra ngũgĩka atĩa githĩ tingĩmĩtungatia ũrĩa ĩhana haya twĩkĩre mahuti tũthiĩ nyũmba nĩ ĩno rĩu mũrũmona coci ũraikara nyũmba ĩhana toũ mũndũ ũraria na atongoria na nyũmba nĩ ĩno marehe muma kamũtangĩkĩringwo nĩ tha cia Ngai mũmere atongoria akĩrai mũtumia ũcio ndoro itũire kũ no nyanga ndĩ thutha gũkũ nginya maĩ itakĩrĩ ndigamũtũngi na rũĩ gũkũ maĩ nĩ mokĩte makua harĩa kĩanda magete mũgũnda gwakwa no itakĩrĩ na hinya ngwĩka atĩa itarĩ hinya nyuaga munju rĩu ndĩranyua munju haya kwĩ mũndũ atũngana rita rĩa mbere rĩ ũngĩmwĩra cũcũ wa BBI no cũcũ wa bibi cũcũ wa gĩkandu no cũcũ wa gĩkandu rĩ marenda rĩtwa rĩakwa kana we umere matari ũngĩmwĩra wĩgu me I am Margaret Jabi Mwangi and here is where I stay and I want a help from watu wetu wale wakumbwa rĩu nĩ twamba gũgũcerera nĩ gacoki gaku thank you nĩgetha gatai na kĩ ũguo tũkĩaragia tũkĩaragia cũcũ wĩ mwega ndĩ mwega rũcinĩ rwega ndiĩ kana namenya nĩ atuĩkire cerebu nĩ thengi nĩ gũtuĩka cerebu no kĩama kĩa Ngai kĩu na macio nĩ maũndũ make rĩu rĩ cũcũ wa gĩkandu mũhiano mũndũ atũngana rita rĩa mbere rĩ ũngĩmwĩra cũcũ wa gĩkandu na gĩthũngũ no cũcũ wa gĩkandu is a very old woman with 60 years. With 60 years? Yeah. But are you old? Are you young? I'm almost young because I do each and everything with my heart. Where with thee? I am still young. Yeah. Riu ũngĩtũgũtarĩria mũndũ ũrakwĩra tondũ kwĩna andũ maratũrĩra menja ya bũrũri me bũrũri wa Kenya ũngĩmatarĩria cũcũ wa gĩkandu ikaraga kũ? Cũcũ wa gĩkandu aikaraga kũndũ mĩgũnda-inĩ kanyũmba ka ndoro. How things are? How things are. Na I do accept how it is. Na nĩ njiganagĩra ũguo hana na ngaigua ndĩtĩire tondũ ndakĩaga gwĩtĩĩra ũguo ndĩrĩ nyambĩrĩria kwĩĩkĩra macituresi marĩa maretwo macituresi rĩ haicagia buresa rĩ niĩ nyendaga gũikara ũguo na rĩmwe nĩ thikagĩrĩria kameme kana inoro o kũrĩa ndĩgũthikĩrĩria na rĩrĩa Nyoxi wakate kũina Friday night rĩ tũinaga nake wega nginya thaa kenda ngomaga yarĩkia tondũ nĩ nyendete nĩ nyĩmbo irĩkũ wendete mũno thĩinĩ wa cia Ngai ta irĩkũ ta niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩ Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe ndingiuma ũtandathimĩte. Hena maũndũ maingĩ mũno waririe hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na mũcemanio kũrĩa thukuru-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ waririe mũthenya ũcio? Maũndũ marĩa ndaririe rĩ twarĩ after school. After school? No nĩ ndagĩthiaga tondũ nĩ ndendaga mũhecimiwa ndĩmũhe kaũndũ anjĩkĩrĩre tũmaĩ haha
no nĩ anjĩrire ndige kwaria ũhoro wa tũmaĩ ndiakĩaririe mũno tondũ nĩ anjĩrire arĩ on the process na ngĩkĩaria mũno nĩ ũndũ wa cukuru witũ tondũ ndĩkĩrĩ ona twana tũcukuru tũragĩthomera o kũu we wathiĩte kũu nĩ ũndũ wao wa twana tũcukuru twitũ na rĩu no ndingĩrekia thukuru tondũ atĩ ndirĩ na mwana ndĩrathomithĩria kuo koguo nĩ ndagĩthire na ndĩagĩũka na agĩtũhe ceki ya mirioni 1 na ndarĩho ndĩmĩnyitĩte we nĩ wamenyitie na moko yes you are there I was there tukĩhũrwo mbica na ceki ya 1 million twĩna andũ arĩa makĩrigicĩirie na twakĩhũrwo nĩ twakĩarangirie maũndũ maingĩ andũ no makĩarangagia bũrũri-inĩ witũ Kenya nĩ witũ tũtingĩũrio nĩ mũndũ nobody can beat us. So this is our country. This is our country and we must not fear when we are in we are Kenyans. Rĩu rĩ kĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte wende bũrũri waku ũguo tondũ nĩguo wakwa na ndingĩthiĩ America kana thiĩ Australia no njikarire Kenya ĩrĩa ĩrĩ itũ America ndingĩthiĩ unless nyũmbũkio na ndege no ngũkĩũmbũkio ngĩthiĩ gwĩka atĩa na kũu tondũ ngĩonire maũndũ manene ngĩtuĩka cũcũ wa kaũntĩ-rĩ nĩ ekũmbũkio nginya Australia, Arabia, America no rĩu-rĩ tũtirĩ hau twĩ haha mathĩna-inĩ ma bũrũri witũ na bũrũri witũ ũkĩrĩ mwega na Kenya itũ nĩ njega tondũ niĩ nĩ ndirikanaga Uhuru agĩciarwo 1963 I was 7 years old. You are 7 years old. Na mwaki harĩa wakirio harĩa kĩamara harĩa twarũgamĩte ũguo twĩroreire Mũnyao haitia bendera tũmĩonaga tũrirũka haitia bendera tũkauga ngenima gwakenetwo hĩndĩ ĩyo na noguo Uhuru wa Kenyatta aciarirwo 1963 agĩciarwo ndarĩ na mĩaka 7. Rĩu kĩũria kĩa ndĩra kĩu nĩ atĩrĩ nĩ wathire maũndũ megiĩ BBI nĩguo BBI kũrĩ we rĩ ona twanamba gũthiĩ kwĩ BBI rĩ nĩ twathurire mũtongoria wa bũrũri mena William Ruto mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Mũrũgamo wakwa ũrĩa harĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta augire Uhuru Muigai wa Kenyatta atwĩrire atĩrĩrĩ twĩ harĩa Inua Stadium agĩtwĩra andũ aitũ agĩtũcokera mũno ndamũthaitha mũtikangũithie nĩ tondũ mwangũithia niĩ nĩ ngũkorwo ndĩ handũ haceke mũno na nĩ matũtia kĩmũgũithirie no hau nĩ atwĩrĩire agĩtwĩra 10 good years of Mr. Uhuru and 10 good years of Mr. Ruto na hau ndingĩtigana thutha tondũ nĩguo atwĩrire na ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ũrĩa augire that is what he said. Me, I have not changed anything and I am not going to change unless I be told the reason why to change. Tarĩu nĩoigire atĩ mũthenya ũmwe no wende gũthiĩ gũtũngana na Ruto nĩkĩ gĩtũmi gĩa kwenda Ruto nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa kwenda Ruto rĩ I like him because of how he is and how he does. Tondũ he does something very good. Maũndũ marĩa tuonaga mega piũ ekaga na ndangĩrwo ndekaga wega tondũ ndarĩ handũ arĩ atiga mũtongoria wa bũrũri tiga no rĩu itaramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiĩte ndĩraigua propaganda-inĩ no ti ũndũ ũngĩ I was not there na niĩ ndingĩnyita mbara ya Ruto mbara ya Uhuru I can't fight with them ũrĩa mararũa na kũu ithuĩ tũtingĩrũa nao ithuĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru atwĩrire na noguo tũkũnyita mũkono na tũtigũtiganĩria Ruto kũringana na ũrĩa mũtongoria witũ wa bũrũri atwĩrire. We tondũ nĩ ũtindaga gũkũ gĩcagi na nĩ ũtindaga gũkũ ũgĩthiũrũrũka waiguaga andũ makiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ Ruto na Raila mangĩenda Ruto kana mangĩenda Raila? Gũkũ nĩ Ruto ũrawaka Ruto juu gũkũ ũngĩgweta Raila nĩ wagwa na ĩmwe gũkũ ũngĩgweta kiugo Raila umeanguka na moja. Mũno ũcio ũrakũhũrĩra. Hi Miss Gladys, I'm talking with the people here. Wait a minute. Rĩu rĩ andũ maraiga gũkũ ũhoro wa Ruto rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ oigire no wende gũtũngana na Ruto tarĩu ũmũthĩ kũngĩũkĩra we nĩwe ũyũ na Ruto nĩwe ũrĩa akwĩre tell me what you want how can you tell Ruto? Rĩu niĩ Ruto no ndĩmwĩre anjĩke maũndũ mega ngĩmwĩra atĩ na gĩthũngũ I can tell him to help myself because I am very poor and I was educated but my father was very poor so I could go nowhere. Me, I was educated. I was called at Mogoiri Girls High School and I did not go there because my father was very poor and I could do nothing. What else so can you tell him? I want him to help me with my home
You can look where I'm staying. You have photoed the house. You have seen the house, how it is. I can just tell him to help me to find it, to anijagaa nyumba mzuri. Anijagaa nyumba mzuri. Aninunulie ng'ombe mzuri. Aninunulie simu mzuri ya kutouch. Sio kama hii inanisonora. Nikiongea mtu ataenda kwa Rito na kasimu kama hii anafunga na burada. Aninunulie simu mzuri ile ya kutouch. I can also touch. When we go touch. I can also touch. I can touch. I know how to touch. We are going to buy me one phone for touching, so that I may talk with them very well. Uri tukiri nega tori tuda kumenya ni atiri no akorokeri horo wa BBI BBI ri thomithiti horo wa BBI ni tutire turathomithio BBI tutire turamiona guku ndiri roka guku macinani tukimione na nikio ndirarwa ngauga atiriri na ngarwa muno ngaigua kihaniriri andu aya ri kaithio wanjiko matukuaga ate matitwonio na ithuĩ nĩ tũbatie gũkorwo tũkĩmenya maũndũ ta macio mabuku marĩa mandĩkĩte mothe matũrehere ithuĩ tũkorwo tũkĩmathiĩ through we go all those books we no hota gũthoma BBI no wĩthome baiga Wanjikũ rĩngĩ no ndarahota gwĩthomera no athomeirwo no nĩkĩ I'm already educated. I know how to read and write. Even I can write. I can go and write somewhere. I can be a secretary somewhere. Writing with my own hand. So we no hota guthomithia andu horo wĩgie BBI. I can do each and everything. We ũngĩenda atĩa rĩu ũngĩenda atĩ horo wĩgie BBI. Rĩu niĩ ngĩenda ngorire kaingĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ. I told you I just want to know what is there inside the book of that BBI, and I understand what is BBI. So if I come to understand, we are not arguing about BBI. But we must know how it is and read it. We go through the BBI and see what is there in. So I can't accept what I don't know. I must accept what I know. So, no nginya ngĩthikĩrĩria na njoke ngĩthiĩ na mbere njuge atĩrĩrĩ, I have got a girl. Ndirathomithagia ona nĩ ndĩ ndĩraheage basari. Kairĩtu ka mũirĩtu wakwa wathire tũtoĩ athire kũ. Niĩ ndesturagwo na kana kau ndesturagwo. Rĩu karĩtwo nĩ stress karoria atĩrĩrĩ rĩu niĩ ta cũcũ rĩ ngũthiĩ nakũ ngatera rĩu ũkũhana wenda gũthiĩ kwandĩkwo mĩidio kandĩkwo rĩu wenda gũthiĩ kũrĩa ũthiĩ niĩ rĩu ngũgĩka atĩa rĩu kana stress biũ kana kau na nĩ niĩ njikaraga nako nĩ kama ndota nĩ arĩa ndota iria ihũragĩrwo thimũ mahũrĩrwo thimũ nĩ ahoririe mwana ũcio ndathomithia secondary school gũkũ mũmbunge wanyu akoragwo arĩ ũrĩkũ mũmbunge witũ MP Ĩtinde Ndĩnyoro kaĩte atĩa nĩ arahereire kana kau basarĩ kinya karathoma kararĩkia kinya form 4 karathomagĩra kahatia kĩndũ njagĩte rĩu nĩ tigiti ya gũkagĩrĩra kĩbandĩ gĩakwa koire thukuru ndĩ kahatia no nĩ kĩracokirio kwa office ya kĩrĩa no tigiti wa gũthiĩ kũgĩra rĩ nĩ njagĩte haya kwa andũ arĩa marakwĩrorera Kenyans rĩ ũngĩmera atĩ horo wĩgie BBI those people who are watching you they are listening to you what can you tell them about I can tell them to look about BBI and they read about BBI. They read inside what is there inside, and if they read, we must see whether the BBI is good or not. We accept it. We can read and say yes or no. So, like the other time, they came here and we said no or yes, but I think we said yes that time. For now, we must be taught and see whether we are going to say yes or no. Why are they not doing so? So, taria harĩ ũguo microphone harĩ ũguo rore harĩ ũguo ĩ warĩrie deputy president ũngĩmwĩra atĩa Hey, mũtongoria wa bũrũri our deputy president our deputy president I am talking with you humble speaking with you I need a help from you. I have got a daughter from Fall River. Her mother, I don't know where her mother went. And I need a help from you. I need a help of my home. I need a help of my child. I need a help of my life. I have got nothing to eat. I am just struggling myself to eat.
I'm a single mother. My husband got dead, so I am just struggling myself being alone. I need a help to come from you, and you buy me a SIM touch to touch like you, because I don't have. You can see hiyo simu niko nayo ni scrable. You just buy kasimu kasuri niwe nikiongea na wewe mzuri. Nikikupigia simu niwe nikakutumia message mzuri na kasimu kasuri. Hii kanatupa network sana. Kwa hivyo naomba mheshimiwa our vice president anisaidie aone maombi yangu. Vile naomba kutoka kwake. Juu mimi nitakufa na yeye. Nitakufa na yeye. Akisikia nimekufa ninakufa juu yake. Lakini I'm not going to be dead. Nitakuwa tu alive. And I need a help from you. And I need to go with you each and everywhere. You must buy a vehicle for me. And you like need a vehicle. A vehicle anibaia na niadikia dereva. Wakati 22 itafika, tutakuwa tukienda na yeye. Niwe nikiongea na watu pale. Kila mahali tukienda Moro, tukienda Narumoro, tukienda the whole of the world. So, no what we campaign. I can do a very good campaign. I'm a chief campaigner. I do campaign. I do so. My MCA makejetaga. Any MCAs cause me to go and do for them. Our president, our vice president, I need a help for that daughter. So that daughter can come and help myself. She is only the one who I have got, and I don't have anybody else. All my childs are hustlers. They have got nothing. If you wish, you can take one boy for me. Although he is a standard 7 river. He is a standard 7 river. Where I could take him not anywhere else. I need a help from you. You can take one boy for me. Even if you give him somewhere to wash or do anything, he will get a salary and he will be helping me. I need a help from you Vice President. Come over team Hasura. I am a team Hasura, and I have got nothing. And although I have got nothing, I will die with you. Haya, thank you so much. Nitoke na mtoto wako gucerera, tuona kuria wikaraga na tuona maisha maku ria marathi na ngai tukimuhoe maundu makiagirire. Na njoke njugia atiriri nyongerere. Kanyumba gaka riu murona ri. I was helped by a group called Bright Future. Mutumia mwe witagwo Gladys. Ni ahotire kuorganize andu magerio ria mangika moke manjakire kanyumba gaka riu urona. Na manjakira ri ni ona sometimes ni mokaga na tumihuko yo na mugate ria ndirarire ira ni orandeheire na gacukari riu ndiranyua riu ni makendeithagia andu a Bright Future. So I congratulate them for what they have done for me. So I need a help. Gikundi kia Bright Future gituike gia guteithia tondu ndi wakio. I am a member. Still a member of that Bright Future Bank. So I need a help for that. Gikundi kia gituike gia guteithia tondu haria guteithio I will also be helped. You are also there. going to benefit. I am also going to benefit there. Na njoke njire ritu atiriri. He must help me with something to help me. I need to keep health, good cow here in my home, so that I will not ask what is going to help me, because I know how to work with my hands. I can do work with my hands and be supported by our Vice President. And if he supports me, if he catch me, I am also going to catch him very thoroughly. And I am not going to fail to do so. So you are going to catch him 2022? I am going to catch him 2022. Have you come to understand what I am saying? Have you come to understand? I have said. Dauga atiriri. Niwaigua dauga Ruto tugathiaga nake kuria agathiaga. Kuria agathiaga. Mena ndindi nyono na Ruto tugakoragwo hamwe. Haria makagwira niho ngagwira. Na gutire handu turagura horu.
ithuĩ tũragĩa tũtiragwa irima iriku tũragwa irima rĩtarĩ iriku noguo nĩguo Ngai endete na Ngai ateithagia wĩteithĩtie na tũngĩaga gwĩteithia rĩ ũngĩaga gwĩteithia rĩ Ngai ndangĩgũteithia ũngĩtuĩka kĩgũta rĩ kĩgũta kĩhana kĩgũta nĩ kĩndũ kĩrume kĩgũta nĩ kĩhana kĩrundo kĩa mai nĩguo ndaiguire Bible ĩkiuga kĩrundo kĩa mai kĩgũta kĩhana kĩrundo kĩa mai no rĩu ithuĩ tũtirĩ irundo cia mai tondũ ithuĩ nĩ tũĩ kũrĩma kũhacũ no kũrĩmia itahotaga tondũ rĩu ndihota gũthiĩ kũinamĩrĩra kwene mũgũnda ũngĩra Kenya zera maragũthikĩrĩria teta mere harĩa nĩgetha tũrĩkie Kenya no ndĩmerire matuĩke hard workings hacũra citeithio ituĩke cia gũteithio ũguo mareo nĩ marateithio na mahuru mbarũ mateithio piũ we need a help hacũra mateithio harĩa hothe marĩ matuĩke a gũteithio matuĩke a gũkinywo gũtwarwo piũ tondũ hacũra angĩkĩaga gũteithio rĩ na nĩ ũrona bũrũri witũ ũrĩa ũikarire rĩ mathĩna covid nĩ yokire na covid-19 yagĩũka nĩ mwakĩona ũrĩa gwaikarire bũrũri mathĩna mothe magĩtuĩka rĩu ithuĩ tũtirĩ harĩa tũrĩ kanitha na ndiumagĩra ona kanitha ĩyo ndĩrathiĩ ndirathiaga ndigakĩrware corona no rĩu nĩ ndĩthiaga tondũ kanitha noyo ĩcokagia andũ muoyo kamuoyo na no hoyo na mapresident maitũ na arĩa angĩ othe atongoria aitũ matuĩke ahoi Ngai mathiage bũrũri na mamenye bũrũri ũyũ tũkaũtiga gũkũ ũtigĩtwo nĩ mababa maitũ gatigwo nĩ andũ aingĩ ũguo na ithuĩ president Uhuru Muigai wa Kenyatta vice president William Ruto tũtuĩke andũ a kũiguana tũtuĩke a gũcoka rũĩ mũkaro tũcoke harĩa twarĩ ithuĩ tũtuĩke andũ a kũiguana bũrũri witũ ũgĩe rwendo tondũ Uhuru na Ruto mangĩaga rwendo rĩ ona ithuĩ nĩ twaga wendo koguo mendana rĩ ona ithuĩ rwendo rwitũ rũgũthiĩ rwambatĩrĩte koguo no tũhoe matuĩke andũ a kwendana matuĩke andũ mena ũmoja matuĩke andũ mena ũrũmwe mũndũ ũrĩa caitani wa kĩnũgu ũcio arenda kũmatigithania rĩ angĩrotuĩka wa kũhotwo atome biũ na atuĩke wa kwaga riri thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ tondũ ngoma nĩ mũndũ okaga akeingĩria gatagatĩ ka andũ arĩa angĩ agatuĩka kũmatigithũkania na hau rĩ nĩ twakĩregana naho na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai rĩ nĩ twaregana na ũndũ ũcio na Ngai witũ nĩ egũtũrathima Ngai wa muoyo atũrathime bũrũri witũ tũthiĩ naguo na mbere ũrĩa wagĩrĩire ongĩrĩkĩrĩria ngiuge kairĩtu gatikariganĩre gũkĩo nĩ Mr. Ruto. Haya, thank you. Ndĩmega mũno mũrori wakwa nĩ tondũ wa kũigua ndeto ĩyo na njĩra njega tũkire ĩmwe kwa ĩmwe nginya mwena wa Gĩkandu gũkũ nĩ kĩharu nĩgetha tũkorwo tũgĩtũngana cũcũ wa Gĩkandu ũrĩa ũkoretwo akĩoneka na akĩmenyeka na njĩra nene na no amũiguĩra na no waigua woni wake na no waigua mĩario yake na no amenya harĩa aigĩte bũrũri macio no mamwe magũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere ũkĩmenya maingĩ megiĩ bũrũri nĩ mwĩhoko wakwa no ũrathiĩ na mbere ũgĩsubscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC no tũgũthiĩ na mbere ũkorwo twĩtigĩra atĩ nĩ twakũrehera ndeto ĩno na njĩra njega na tũtigĩrĩre atĩ onake nĩ akinyũkia ikinya rĩngĩ nĩ tondũ maũndũ no megũthiĩ na mbere ũkorwo makĩagĩra magĩkinyanĩra kana atĩa cũcũ nĩguo mekwagĩra na magaga ngũrĩkĩrwo sinitaka kwa maana niwe nikiongea mzuri ndio kajaba kanyama na kuranga kumeza tu lakini kutauka sijui. Haya thaiki se wasi tuthire tunacoke ngatho cia banja thiĩra wega igora wega aria thayu ire gĩndũ makonana nje Ngũgĩ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũrore magũkumia nĩ wega mũno Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩka mboking thengiũ mũno Ngai amũrathime na mwĩke wega na hau mũkinyĩre o hau na mũtikaregerie na ithuĩ bũrũri ndũrĩ andũ angĩ tiga ithuĩ na tũngĩũgũithia na ithuĩ no twakĩgũa.